tũgĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matanano nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matanano nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matanano tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũgĩtanagia nao ithe wa maroho tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũgĩtanagia nao ithe wa maroho nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matanano nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matanano. Ngai tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie service ĩrĩa tũratongorio nĩ fellowship ya Judea kana cell group ya Judea. Twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Thengiũ Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa wega ũrĩa ũtũkinyĩire o mũndũ rita rĩake Ngai ithe witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Mwathani, kiumia kĩgima nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũgitĩrĩte ũgatwarana na ithuĩ Mwathani, ũgatwarana na ithuĩ tũkĩambatana tũgĩikũrũka tũkĩruta mawĩra maitũ Mwathani, tũgakuona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na tũgakuona maũndũ-inĩ maitũ mothe. Twakũgatha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku Mwathani, atĩ nĩ watũrehe o rĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkũgoce tũgũkumie Mwathani, ona twĩitũrũre na kũrĩ we, ona makĩria ũtwarĩrie na kiugo gĩaku. Tweneana harĩ we nĩgetha rĩu wambanĩrie na ithuĩ service ya ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũgũtũtongoria service, ona thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani ũharĩtie nĩgetha atũhe kiugo gĩaku. Twetia presence yaku Mwathani nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ, na makĩria tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume tũrathimĩkĩte nĩwe. Rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya. Amen. Kanitha mũrĩega, Ngai twambĩrĩrie. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkĩrĩra mehia maitũ, ningĩ nĩ mũtheru, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maimĩte maitũ matarĩ na ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre na atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mwaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro hereru ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, ona makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũyũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, we na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kwĩhĩtie tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturwo ta mbũri ciũrĩte, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ihenya marĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokio kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra atĩ gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo,
ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atĩ waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya wa wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmagakirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra arĩa akeheria mehia ma andũ o ũrĩa othe maheraga na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena na gũtangathĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, nĩkĩo tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraire mũcitũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ na Roho Mũtheru. Tũkũina rwĩmbo 321 iria njerũ na 256 iria ngũrũ. 325, 255.
tuikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo mũrĩega rũcinĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Danieli 10 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 13. Danieli 10 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 13. Amba cia kuona na ihenya nĩ 1044. 1044. Danieli 10 kuma kamũhari ka mbere nginya 13. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 3 ĩrĩa Kurusu mũthamaki wa Perisia akorirwo athamakĩte-rĩ, Danieli ũcio wetagwo Beliteshazaru akĩguũrĩrio maũndũ, namo maũndũ macio marĩ mama, namo makoniĩ kũgiana kũnene. Nake Danieli akĩigua maũndũ macio na akĩheo hinya kũmenya gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Atĩrĩ, matukũ-inĩ macio-rĩ, niĩ Danieli ndaikarĩte ciumia 3 ndethikĩire ngwatĩtwo nĩ kĩeha, na ngehinga kũrĩa irio irĩ mũrĩo, ona nyama ndiamĩcamaga, ona kana ndibei. Ningĩ ndiehakaga maguta ona hanini, o nginya rĩrĩa ciumia icio 3 ciathirire. Na rĩrĩ, mũthenya wa 24 wa mweri wa mbere wa mwaka ũcio, ndakorirwo ndũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Hidekeli. Ngĩtira maitho ngĩcũthĩrĩria, ngĩona mũndũ wĩhumbĩte nguo ya gatani na akehotora mũcibi wa thahabu ĩrĩa theru ya Ufazu. Naguo mwĩrĩ wake watariĩ ta inagĩ rĩrĩa rĩtagwo thumarati, naguo ũthiũ wake ũkonagwo ũkĩhenia ta rũheni, namo maitho make makahana ta imũrĩ cia mwaki, namo moko na magũrũ make magacangarara magathera o ta gĩcango kĩrĩa gĩthũĩtwo mũno. Nako kayũ ka mũgambo wake gatariĩ ta mũgambo wa kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa andũ. Na niĩ Danieli nĩ niĩ nyiki ndonire kĩoneki kĩu, nĩ gũkorwo andũ arĩa twarĩ nao matiakĩonire, no nĩ magwatirwo nĩ kĩinaino magĩkĩũra nĩguo makehithe. Niĩ na niĩ ngĩgĩtigwo nyiki ngĩona kĩoneki kĩu kĩnene. Hĩndĩ ĩyo ngĩthirwo nĩ hinya wakwa wothe, naguo ũthaka wakwa ũkĩgarũrũka ũgĩtuĩka ta ũtũti. Na ngĩikara oro ũguo itarĩ na hinya. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa ciugo ciake akĩaria. No ndaigua mũgambo wa ciugo icio ciake, ngĩgwatwo nĩ toro mũnene, ngĩgwa nyinie, ngĩturumithia ũthiũ thĩ. Na rĩrĩ, ngĩkĩhutio na guoko kwa mũndũ, nakuo guoko kũu gũkĩnjũkĩria na igũrũ, gũkĩndurithia ndu, o nyitĩte thĩ na hĩ ciakwa. Nake mũndũ ũcio akĩnjarĩria akĩnjĩra ũũ: atĩrĩrĩ, we Danieli, mũndũ mwendeku makĩria, ta tega gũtũ ũigue ũrĩa ngũkwĩra, na ũrũgame na igũrũ, tondũ ndũmĩtwo harĩ we. Nake anjĩra ũguo ngĩkĩrũgama na igũrũ o ngĩinainaga. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra, tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa wetĩkĩrire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku, na ũkĩnyihĩria Ngai waku. Niĩ na niĩ njũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku kĩũmbe. No mũtongoria wa bũrũri wa Perisia nĩeyũmirie harĩ niĩ matukũ 21, o nginya Mikaeli agĩũka akĩndeithia, na nĩwe ũmwe wa atongoria arĩa anene. Ningĩ rĩu arekanĩrĩirio na athamaki acio a Perisia. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
Thengiũ mũno nĩ ciugo theru na njega. Kwaya tũhe rwĩmbo. Notoria wautugi, notoria wautugi wake. Mohorei nĩ ũhĩ. Rĩu tũigue ithomo rĩa kerĩ. Kanitha itagwo Rusewahu kiroko kiega ni honokete
Nĩtũgũthoma ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Aefeso 6 kwanjia kamũhari ga 10 nginya ka 20. Aefeso 6 kwanjia kamũhari ga 10 nginya ka 20. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei, mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ka kũgitĩra gĩthũri karĩa ga ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩrĩ icio ciothe-rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio, ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno, mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe, mũrĩ na roho, na mũgĩkaga ũguo-rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene, mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Ona niĩ mwene-rĩ, mũthaithanagĩrĩra nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa gũtumũra kanua, heanage nyũmĩrĩirie maũndũ marĩa ma hitho ma ũhoro ũrĩa mwega. Naguo nĩguo ndĩ mwarĩrĩria waguo, njohetwo na mũnyororo, hoyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩirie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩirwo nĩ kũũheana. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kanitha tũrũgame na igũrũ, tũroe mũtharaba tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Mungu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarĩirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa Ngai Ithe Mwene-Hinya Wothe. Oikoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nginya gĩkĩrĩtio Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru gathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani he ũhonokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 16 thutha wa ũtatũ, kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha ũtũme atĩ tha ciaku itathiraga, itherie na igitĩre kanitha waku, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtangĩhota gũikara wega hatarĩ ũtangĩri waku. Ũtũũrie hingo ciothe na ũteithio waku na ũtugi waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe hamwe ihoya rĩu rĩ hau thĩ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũgũtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa gũkomba ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkahota nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa muku waitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani Ithe witũ igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ,
utugitire hinya utugitire na hinya waku munene na ndukareke tugwe mehine ona uruku kana tugwe ugotine ona uruku muthio no tume maundu maria mothe turika meko uria tha na ningi twikae maria magirire mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tarehe nĩ ngwĩta praise and worship matuhe nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya. Andũ a Judea unyitanire na praise and worship team. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya Baba. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo, Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo, Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo, Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. tuoka na ũgoci tũnua-inĩ twitũ, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakaraga ndĩ thĩinĩ wa roho, Ngakaraga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa Majesu arora, tũmwone akenire na gĩkeno, ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩra ithe nĩndacokia ngatho, nĩkũguo rĩrĩo njĩra ya ma. ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. honei-inĩ wendo tari atĩa, Ngai witũ twendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani, ĩnihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, Ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, araika makaramĩra ini na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathaganie mũhiki, gatũrũme arĩ mbere yao, ĩnihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, gũtirĩ kũramenyithanio, ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩnjũĩ aguũranĩrio, tũkahanana nake Jesu, ĩnihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, mũndũ akarĩhwo wĩra wake, ũrĩa wothe tũire arutaga, magakengata njata, tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire, hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekuona
Ngĩigua na marundurundu nĩgetha nyone wega Baba mũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩaigire wothe ũrĩa mwĩho ngete ndagaconorithio nĩaigire wothe ũrĩa mwĩho ngete ndagaconorithio ningakena tai ndamuona Jesũ na ndaigua toro wauo na ndamenya kũna ti ũtha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũtha mwaki witũ nĩ wakinya. Thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio. ningakena tai ndamuona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũtha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũtha mwaki witũ nĩ wakinya. ndakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria. ningakena tai ndamuona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũtha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũtha mwaki witũ nĩ wakinya. ngakena tai ndamuona Jesũ ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũtha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũtha mwaki witũ nĩ wakinya. Ngai mũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũnjĩtĩkio rĩkĩgongona ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũkathire menya na waganu na mahĩtia thambia there mũnjĩtĩkio rĩkĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. kuririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria rĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mone Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige
Jehova Ngai uguo niguo twakuhoya rucini ruru Mwathani twenyihitie muno turi kigongona-ini giaku Ngai ithe witu tugikwambararia tugigutia muthamaki mwega tukiuga guthera niwe ithe witu wa matu-ini nitunganite nyumba-ini yaku Ngai ithe witu wa matu-ini tukienda kurathimwo niwe wa muthingu nikio nitwakuhoya Jehova wa muthingu witikire guturekera mehia maitu ni undu Jehova tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia Ngai ithe witu wa matu-ini naguo ucio uhoro wa ma ndungikorwo thiini witu ithe witu wa kigongona nikio nituoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova kigongona-inĩ giaku muthamaki wa Isiraeli tukihoya kurekerwo mehia maitu niwe muthamaki mwega na nigetha Jehova igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra nyũmba-inĩ yaku rĩtĩkĩrĩke muthamaki mwega narĩo rĩtuĩke Ngai ithe witu rĩa gũkinyĩra na mũtararĩko mwega Jehova gĩũke ũtũthambie o mũndũ rita rĩake wa mũthingu nĩ tondũ ũraiga Ngai ithe witu mehia no mangĩtũtigithũkania hamwe nawe Ngai turekere riu turi nyumba-ini yaku muthamaki mwega na nigetha maundu maria mothe tugukuhoya twi kigongona-ini giki giaku Mwathani witikire Ngai ithe tukumamukira ni tondu wa kwenda gwaku Ngai Jehova rucini ruru Ngai ithe witu wa matu-ini ni kuri na arwaru Jehova wa muthingu makomete itanda-ini muthamaki mwega amwe ni tumoi na maritwa na aria angi tutimoi Ngai wa kigongona ni tuoka kumaneana guoko-ini gwaku kuyuritwo ni tha na utugi Ngai twakineana Ngai ithe witu thibitari ciothe moko-ini mwaku Mwathani aria tui na maritwa na angi tutoe Ngai ithe witu wa kigongona ni twakuhoya witikire kumakinyeria wega waku na riri waku Ngai na weka guo Jehova nguma na ugoci na gitio ciothe ni ciaku muthamaki mwega muthinjiri uri thora twiri urahorirwo mitunda Ngai ithe witu wa matu-ini na nigetha tutuikagia kuhona Jehova nikio ni twamaneana guoko-ini gwaku Ngai ringwo ni tha Jehova witikire kumahutia na wega waku Ngai reke ime riaku ria na iguru rituike ria kumaitikira muthinjiri wiyuritwo ni tha Jehova itikira kuigua aria maragukaira rucini ruru Mwathani itikira gucokeria aria Ngai ithe witu mena ciuria rucini ruru Mwathani anja ciao Ngai na weka guo Ngai ithe witu nguma na ugoci na gitio ciothe ni ciaku Baba o tukineanaga kanitha waku moko-ini maku Baba ucio raneanire muruguo Jesu Kristo nigetha okia ukwire Ngai wa kigongona muthamaki mwega ni ithuĩ muthamaki mwega tuthahitie kanitha waku Ngai ni ithuĩ muthamaki twambithĩtie muruguo Jesu Kristo rita rĩngĩ Ngai itikira guturekera muthamaki mwega ni twagikuhoya o muthingu witikire kurathima ndungata ciaku muthamaki mwega iria irugamite na wira waku Ngai na ingĩ irarara igĩkũrĩrĩra na arĩa angĩ makehinga kũrĩa na kũnyua Baba cũthĩrĩria angĩ nĩ mathiĩte ngurunga-inĩ wa mũthingu na nĩgetha mahoere kanitha waku Jesu mwega twaneana ndungata ici moko-inĩ maku Ngai wĩtĩkĩre mũthamaki mwega kũmekĩra hinya nĩ tondũ wa kwenda gwaku Ngai ithuĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩra witũ nĩ kũmaneana na kũrĩ we Jehova tũrĩa kiugo gitũ gĩaku gĩtwathĩte mũthamaki twĩkage wa mũthingu nĩkĩo nĩ tuoka kũmaneana guoko-inĩ gwaku Ngai wĩtĩkĩre kũmatuga mĩtugĩre-inĩ yaku Jehova no tuĩke wa kũmahitha o hitho-inĩ waku o kũrĩa matangĩonwo nĩ thũ Jehova Ngai wa Isiraeli rucini ruru Ngai ithe witũ tũraneana mabishopu mothe moko-inĩ maku Ngai tũkaneana ndungata ciaku ciothe iria ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani tũkaneana kanitha wothe wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mũrungu wa Isiraeli wĩtĩkĩre gũka na gwĩka revive thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani na nĩgetha rĩrĩa tũgũkũgoca na tũgũkumia wa mũthingu Jehova rĩtwa rĩaku rĩgatuĩkaga rĩa kuoneka gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai nikio nĩ twakineana guoko-inĩ gwaku Ngai ithe witũ ta kanitha wa mũkũi Mwathani Jehova wothe waingĩria na mũrango ũrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova titikĩte maũndũ maritũ Mwathani angĩ nĩ mĩciĩ angĩ nĩ kũrwara Ngai angĩ Ngai ithe witũ nĩ mathũgũta ma ngoro Mwathani no twĩrĩte tuoka nyũmba-inĩ yaku nĩkuo tũrĩinũkaga tũhũthĩirwo Mwathani cũthĩrĩria o ngoro ya mũndũ rita rĩake kĩrĩa gĩtũmĩte oke nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ amuona nĩ kũrĩ maragũcokeria ngatho ithe witũ wa matu
matu-inĩ nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie rũcinĩ rũrũ Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra maũndũ maya nĩ twenyihia Jehova na ti na ũndũ wa gũgwatha Ngai ithe witũ wa kĩgongona no nĩ na ũndũ wa gũkwĩnyihĩria Jehova ithe witũ wa matu-inĩ tũririkane nĩ twagũthaitha Jehova mũthamaki ciana citũ nĩ twacineana moko-inĩ maku Ngai wĩtĩkĩre gũciarĩria na rwendo rwaku Mwathani mahĩte nĩ twagũthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ macokie na wega-inĩ waku Ngai kiugo-inĩ gĩaku nĩkuo twametia rũcinĩ rũrũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi Jehova arĩa marabatara Ngai ithe witũ kũgũthũkĩrwo magũthũkĩre Mwathani arĩa megũbatara kũhehererwo Jehova maheherere Jehova na warĩkia gwĩka ũguo Mwathani nguma na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai arĩa me mayunivasĩtĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai arĩa me secondaries Mwathani twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai arĩa me primary ona ũrĩa mũnini ithe witũ wa matu-inĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai ona arĩa ihinda rĩrĩ maraciarwo Mwathani twamaneana guoko-inĩ gwaku kũu mawondi Jehova wĩtĩkĩre kũmagitĩra Ngai ithe witũ na kũmaheranĩria na magoti marĩa mokaga Ngai ona atumia arĩa marohoka ihinda rĩrĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmagitĩra mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kũmahitho hitho-inĩ waku Mwathani nĩ ũndũ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ wa thĩ Jehova nĩkĩo Ngai ithe witũ twaneana athuri na anake na airĩtu Baba othe Ngai ithe witũ twamakwĩhokera mũthamaki mwega tũĩ atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũkũmagarũra na nĩ ũkũmacenjia Ngai na nĩ ũkũmarehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha tũgũtungate nao Mwathani nĩ ũndũ ũraiga Jehova nĩ ũkenagio nĩ wĩthĩ Ngai nĩkĩo nĩ twamagucia Jehova wega-inĩ waku Ngai twametia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi Ngai ithe witũ nĩ tweheana handũ-inĩ hao Mwathani twahera mehia mairuka ciothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ marĩa mangĩtũma marakara maku mamakinyĩrĩre Jehova tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku tũnyihĩte Ngai na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarekera Ngai na weka ũguo Baba nguma na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai kũngĩkinya nĩ aciari aitũ okona kana ithuĩ Mwathani twĩhĩtio nĩkĩo maũndũ maya matũkinyĩrĩire Baba twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrekera nĩ tondũ wa kwenda gwaku Ngai nĩ ũndũ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ mũthamaki mwega na tũtuaga cira Ngai ithe witũ ũtuaga cira na kĩhoto ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagĩkũnengera ciana ici citũ Ngai ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twetereire Jehova atĩ nĩwe ũgũtũthamakĩra Mwathani ona nĩwe ũgũtwathanĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona nĩwe ũgũtuĩka ũtaaro wa Ngai ona nĩ ũgũtwarĩrĩria Jehova ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ na ithuĩ nĩ tũherete twĩ mbere yaku rũcinĩ rũrũ Mwathani twĩ mbere-inĩ ya kĩgongona gĩaku wa mũthingu Baba weka ũguo nguma na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Baba nĩ twakeneana na bũrũri witũ moko-inĩ maku Mwathani twaneana Ngai ithe witũ na matũũra maitũ moko-inĩ maku Mwathani tũkĩneana Ngai ithe witũ president witũ mũthamaki moko-inĩ maku ũcio ũratũheire mũthamaki na nĩgetha atungate bũrũri ũyũ Ngai mũthamaki ũndũ ũmwe twakũhoya twamwĩtĩria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Baba na nĩgetha ahote gwathana thĩinĩ wa wega waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atangĩkorwo Ngai ithe witũ aronekanirie akĩaria ciugo na ũhoreri Mwathani nĩ ũndũ ũratwĩra atĩrĩrĩ Jehova atĩ ũthingu wa mwĩrĩ no ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ maku Ngai Jehova nĩ tũkũhoya wega waku mũtonye nginya ngoro thĩinĩ Mwathani no ndũgatuĩke wa kuonekana na igũrũ Ngai nĩkĩo nĩ twakĩmũhoera rũcinĩ rũrũ Ngai ithe witũ agĩtũtongoria na akĩerekeria bũrũri ũyũ mũthamaki na kũrĩa kwerekeria Ngai twamũhoera wega waku na gũtongorio nĩ we Baba na makĩria thikarĩrĩria kumanagio na kũrĩ we ithe witũ wa matu-inĩ Nekio nĩ twahoera na mũnyinyi wake Ngai ithe witũ na kabineti ciothe Mwathani twahoera Ngai ithe witũ na macibũ na matiu Mwathani Ngai ithe witũ na arĩa me matũũra-inĩ maitũ athuri a itũũra Mwathani twamaneana guoko-inĩ gwaku Baba na nĩgetha ona wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmarĩria na rwendo Mwathani na nĩgetha magĩtungata andũ aku Ngai mamatungate na rwendo Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona kũu matũũra-inĩ maitũ cũthĩrĩria Ngai ithe witũ ũhoro wa mĩciĩ Mwathani nĩ ũtuĩkĩte wa kĩagago Ngai ithe witũ wa matu
matu-ini twakuhoya ni tondu wa mĩciĩ ĩno Mwathani wĩtĩkĩre gũtwakĩra nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Jehova twakĩre nĩ tondũ tũtingĩhota mũthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ tha cokia wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria nĩ tondũ Ngai ithe witũ nowe wambĩrĩirie Mwathani Jehova tuĩke wa gũcokanĩrĩria ndungata ciaku Mwathani na nĩgetha nacio ciana igĩe na thayũ Ngai wa kĩgongona Jehova na nĩgetha kanitha waku naguo tuĩke wa kũrũgama nĩ tondũ angĩkorwo gũtirĩ mĩciĩ gũtirĩ na kanitha Mwathani twagũthaitha tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai wĩtĩkĩre kũrũgama na mĩciĩ ĩno Mwathani Jehova na weka ũguo mũthamaki mwega nguma na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku nĩkĩo nĩ twaneana mĩciĩ yothe ya matũũra maitũ matandatũ moko-inĩ maku Ngai ĩtĩkĩra kwaria na athuri aya na atumia aya Mwathani ĩtĩkĩra kwaria na aciari aitũ mũthamaki mwega ĩtĩkĩra kwaria na ciana citũ Jehova ĩtwagwĩtia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ Ngai tweneana Ngai ithe witũ twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku nĩkuo ũratwĩrire tũrehage mabataro maitũ mũthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ tha rĩrĩa twaritũhĩrwo Ngai rĩu nĩ twamarehe twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Baba ĩtĩkĩra kũmamũkĩra nĩ tondũ wa kwenda gwaku Ngai ĩtĩkĩra kũmamũkĩra nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani na wathuri aitũ arĩa matobokete horo-inĩ wa rĩu Mwathani Ngai ithe witũ twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ ũndũ we nĩ wokinyagia maũndũ maya mũthia Ngai twakũhoya wĩtĩkĩre gũkinyia ũnyui wa njohi mũthia Ngai na weka ũguo Mwathani kuma na ũgoci-inĩ ciaku Ngai twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtwĩrĩte nĩ wagongonia mĩciĩ itũ Mwathani ĩtĩkĩra kũmarĩria na rwendo Ngai magucie kiugo-inĩ gĩaku Baba na weka ũguo Mwathani kuma na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũhonokia athuri nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũhonokia atumia nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ ũkĩarĩria ciana citũ Ngai ithe witũ nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega mĩciĩ ĩkĩrũgama Jehova Ngai nĩ twakwambararia Ngai ithe witũ ũkĩrũgamia kanitha Mwathani Jehova nĩ twagũtĩĩa ũkĩgocithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi na rĩu nĩ twakũnengera maya mothe Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ ona marĩa tũtanagweta nĩ waigua Ngai na nĩ ũkũmaturanĩra kĩondo-inĩ kĩmwe Ngai na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrathima mũthamaki mwega Jehova Ngai ũndũ twakania ithe witũ wa matu-inĩ nĩ maroho marĩa mamũcoka Mwathani Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũĩ nĩ ciĩrĩhagĩria Ngai na ũndũ wa kwataki maũndũ maitũ mothe Mwathani twoiga atĩrĩrĩ Ngai atĩ tũtigũkinyĩrĩka ithuĩ na mĩciĩ itũ mũthamaki mwega nĩ twaregana na roho wa ataki kũrĩ atumia Mwathani nĩ twaregana na roho wa ataki kũrĩ athuri Ngai Ngai ithe witũ kũrĩa ingĩũka kwĩrĩhĩria Jehova nĩ twacikania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaregana na roho wothe wa kwĩrĩhĩria Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩkĩo nĩ tweneana guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega tũkĩmenyaga atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũigua ona rĩu Ngai ithe witũ no ũtũiguĩte na ti na ũndũ Ngai ithe witũ wa gũgwatha no nĩ na ũndũ wa gũkwĩnyihĩria Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na ũndũ wa kwenda gwaku ithe witũ wa matu-inĩ na nĩkĩo twahoya twĩtĩkĩtie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ kũhoya na gũcokia ngatho macio mothe Ogenda tũhingĩrie tũgũgwatha tigana waku. Praise God kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndĩrenda kanitha wa Madukani nĩguo njĩrirwo kanitha wa Madukani moke haha na nĩgetha mũtũinĩre rwĩmbo karibuni mũgwathe Ngai. Matuko mothe ngĩinagĩra Ngai wakwa haleluya ngĩinagĩra Ngai wakwa kanitha wa Madukani ũgĩthiĩ na mbere na kũina Ngai wakwa matuko mothe Ngai wakwa nĩ mũnene haleluya Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matuko mothe haleluya haleluya haleluya
matuko mothe etagwo kuga na gwĩka. Haleluya, etagwo kuga na gwĩka. Etagwo kuga na gwĩka. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Ocia nĩwe ngũtũrĩra. Haleluya, nĩwe ngũtũrĩra. Ocia nĩwe ngũtũrĩra. Mũthenya ũrĩa mũnene wĩ hakuhĩ gũkinya, Jesũ acoke ngũria nĩ wĩharĩirie gũcoka kwa Mwathani mũra. Ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire yo thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie. Thiĩ ndimũ mĩrango ya igũrũ nĩmĩge akora mũtumia. Mwathani akĩmũhoya maĩ ma kũnyua, mũtumia akĩmwĩra nawe Mũsamaria ũkiuga atĩa? Ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie. Thiĩ ndimũ mĩrango ya igũrũ nĩmĩge. Rĩrĩa ndokire kwanyu ngĩruta wĩra mũingĩ na ngĩruta bakwana muoyo na ngĩriũkia Lazaro wa Bethania. Ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie. Anyuĩ thiĩ ndimũ mĩrango ya igũrũ nĩ niĩ Mwathani wanyu arĩa matetĩkagia maikia mwaki-inĩ. Mwene guoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũũra muoyo. Ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ tondũ wa ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ. Ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ tondũ wa ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Haleluya, haleluya. Aya, tumahũrĩre rũhĩ. Thank you very much. Mũkinyĩre o hau na mũkĩrehe angĩ aingĩ. Gatheca, mũkĩrehe aingĩ. Haya, andũ a Judea nĩ tũrĩ na matega. Na to twĩna matega tume harĩa nĩgetha twĩharĩrie tũke tũingĩre na mũke mwarĩkia matega mũrũgame hau nĩgetha tũine rwĩmbo rũrĩa twĩna ruo. Kwaya.
mweki wa maya kerema keke kogetera hinya we Ngai mwekerani hinya muhonania kerema keke kogetera hinya we Ngai kiara giaku nike ngoithagiria kamamo kamwe nayo ngiri nayo ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa kamamo kamwe nayo ngiri nayo ngiri ikũmi na ti therũ we wĩ mũheani gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya wĩ Ngai mwĩkĩrani hinya mũhonania kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya wĩ Ngai guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ kamamo kamwe nayo ngiri nayo ngiri ikũmi kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria kamamo kamwe nayo ngiri nayo ngiri ikũmi na ti therũ we wĩ mũheani gũti kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya wĩ Ngai mwĩkĩrani hinya mũhonania hinya wĩ Ngai kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa kamamo kamwe nayo ngiri nayo ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra kamamo kamwe nayo ngiri nayo ngiri ikũmi kĩgwa ũnjoyaga na wendo gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya wĩ Ngai Manueli nĩrĩo rĩtwa rĩaku kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya wĩ Ngai guoko gwaku nĩkũngũithagĩria kamamo kamwe nayo ngiri nayo ngiri ikũmi kĩara gĩaku kĩndindĩkagĩra thũ ciakwa kamamo kamwe nayo ikũmi na ti therũ we wĩ mũheani gũtirĩ Manueli nĩrĩo rĩtwa rĩaku kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya wĩ Ngai kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa kamamo kamwe nayo ngiri nayo ngiri ikũmi wĩ Manueli mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya wĩ Ngai
rugithe ti ruthaka rwina ciugo cia goro ati ihoru riakwa ti kuria nyumite na ti kuria ndaturaga ni tondu ni undutite kuo no kieha giakwa kiingi ni kuria ndorete tuika mwihoko wakwa unyite guoko. Haleluya. Ekere tuike ihoya ritu ithuothe twire Ngai ndaigoguo nigetha mukorwo mugituria maru twire Ngai tutiramakio ni kuria tumite na kuria twaturaga tondu ni kuri Ngai urutaga na akariganirwo na Ngai aturuta ndacokaga guturirikania riu ithuĩ kĩeha gitu ni kuria turathie tuhoe Ngai atunyite guoko nigetha tukinye tondu gatagati-ini ga kuria turathi na guku turi njui na nyamu ndeani ni nyingĩ rugendo-ini no twanyitwo guoko ni Ngai twi makiria matoria. Umuthi andu a mahindi mwina ndumiriri cia goro tondu ni tuma na andu angi aria megutuinagira rwimbo rwa githungu ruguturirikanagia ati Mwathani ni aruite mbara citu na ageka atia na akahotana. Koguo Ngai ucio mwega athie na mbere na kumunyitirira na tuthie na mbere na kumwihoka tondu ni murui mbara munene na ni aruite na akahotana. Reke ituhoe. Ngai ithe witu mwene hinya wothe thiini wa ritwa ria muruguo Jesu ni twagutia twakwambararia twakunenehia tuiga wi mwega Mwathani wi mutheru na wi mutugi gutiri Ngai ungi uhana tawe. Ni wega Mwathani ni tondu utwendete na wendo tutahotaga gutariria utwiciragia meciria ma goro na ma wega na nikio tugugutia rucini ruo muthi ona ni tondu wa gutureka tukorwo kigongona-ini giki na waturirikania uhoro munene muno ati ithe witu wa matu-ini tutige kumakio ni kuria ithe witu wa matu-ini twaturaga tondu we ni waturutire kuo no tugie na kieha gia kuria turathie nigetha tumenye utwitite itura ritheru na riagiriru niguo tugie na uhoro wa kwiririria itura riri na kurithereria niguo tutikanoranwo nario. Mwathani ni tugugutia ni tondu wa andu aya ndungata ciaku aria moka gugutia kigongona-ini giki kia muthenya wa umuthi na indo cia mihuko yao Ngai rita igongona ria ngatho magi celebrate mawiko maku. Twaguthaitha Mwathani tondu andu aya maheanite kuma uriku-ini wa ngoro ciao ona kwina uritu munene muno wa muturire makaigua ati ni mekwenda gushare kiria menakio Baba ni twakuhoya nigetha we onaga maundu mothe hitho-ini witikire kumona Ngai na witikire kumarathima. Aria maundu manene iguru ria itura riri Mwathani athuri atumia na ciana na kena iritu na ciana kigongona kia matu-ini ureke kimaragiririe Ngai ithe witu wa matu-ini umanyamarure o mundu rita riake kiria angikorwo agithiira amwe maraigua ta makinyite muico Mwathani angi maikarite ithaku-ini cia kwinyarara na kwimena ariria kiugo kimwe ngoro ciao Mwathani nigetha moime ithaku-ini ici mone onene waku na mamenye kwi Ngai wikaga na kwi Ngai uhotaga. Mwathani umaririkane no meke wega umacerere Ngai reke riu maturitie ndu cia mwiri na cia ngoro kigongona-ini giki amwega na mutheru urore ngoro ciao no cemanie na mabataro mao kuringana na utonga waku uria wi thiini wa mucii wa matu-ini. Wi mutheru Ngai wi mwagiriru ni twagutia twagucokeria ngatho na twakuhoya ukirathima itura riri ria Judea urathime matura maria mangi mothe me thiini wa kanitha uyu maria ithe witu wa matu-ini tugomanaga guku nigetha tukwambararie ni urehanite na ithuĩ Ngai na ni utwaranite na ithuĩ mwaka uyu wothe tukona matura magitungata na njira ya magegania na tukona uria Mwathani utuhete iheo cia goro thiini wa matura maitu. Twaguthaitha nigetha ithuothe Ngai witikire guturathima ta family ya St Marks na Ngai ututuririe wendo na ututuririe ngwataniro nigetha tuhote guguciarira maciaro kimoe moko-ini maku riu Mwathani na witikire guturathima ithuothe ni tondu watha na wihokeku waku o thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Turugame tuine rwimbo ru rukuinagwo ni andu a mahindi tondu ni rwimbo rwa ngenia muno onongo tukuina ibungo igire magiikaraga thi o inyu mugututongoragia ri mutigithi na mbere gututongoria no uma mutongoria nigetha acio angi mathi magiikaraga thi mutongoria tigwa agithie na mbere agitutongoria. Oh
tete moyo sirena mamaita Vai oruria kwa tikore anyumete tikore adatoraga ne odutete kwa no ke hagia kwa keige tikore adorete tweka mwehoko wakwa onyi aya turugamite andu aria othe mena tithe tukuthi na mbere na rwimbo ruu nigetha aria mekurehe tithe marehe haha mbere na Ngai wamwe ni egutwika wega Vai oruria kwa tikore anyume aria mena tithe tikore raga ne odutete kwa no ke hagia kwa keike ne kore adorete weka mwehoko wakwa onyitwo Maria niedanehia wa maririkana Lord Oh wedo ana ogwo doele anaida Baba imaruria kwa tikore anyumete tikore adatoraga ne odutete kwa no ke hagia kwa keige ne kore adorete tweka mwehoko wako enamorori tigawe mwathani dire namoro boya o tigawe baba na no ejetereire we mwehoko wakwa botaneri bara negwo nidagutwa baba tuhoe twakugatha Ngai ithe witu mwene hinya wothe rucini rwa umuthi ni undu wa wega na utugi waku Ngai ona wihokeku waku mwathani uria ukinyeirie andu aya ndungata ciaku aya moka kiongona-ini giaku Ngai mena ngatho mwathani kuma ngoro-ini ciao ni undu wa wega na utugi waku mwathani iria ukoretwo mwathani umakinyeirie thengio ni tondu ni ukoretwo weriumagarire na icokero riao mwathani makiruta mawira mao ma biashara ma migunda ona ma kwandikwo ona kuria kungi guothe mwathani umarathimite ni meoneire wega waku na utugi waku yukia riu mwathani kumaririkana na kumarathima riu moka kiongona-ini giki Ngai na nigetha magucokerie ngatho na icunji ciao cia 10 ona ngatho ingi itiganite mwathani twamaneana moko-ini maku mwathani nigetha ucemane mabataro mao o mundu rita riake mwathani witikire kuririkana mawira mao
wĩtĩkĩre kũririkana mĩciĩ yao Mwathani, na ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere nĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha Mwathani, ũromaririkana na ũmahingĩrie rĩmwe kwa rĩmwe Ngai Ithe witũ, kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. We nĩwe ugĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Mathayo 7:7, tũhoe Mwathani na nĩ ũgũtũhe, tũringaringe na nĩ ũgũtũhingũrĩra, ona tũmathe na nĩ tũkuona. Twaneana andũ aya ndungata ciaku Mwathani, makũhoya Mwathani makona. Twakũhoya Mwathani Ngai Ithe witũ, maringaringa mĩrango Mwathani, irathimo ciaku ũkamaririkana. Mamatha ũthiũ waku Ngai magakuonaga, na ũkoragwo wĩ ũteithio wao, na ũkoragwo wĩ hakuhĩ mũno Mwathani rĩrĩa me mabataro-inĩ. Gĩtĩkĩre Mwathani gũtuĩkaga ũtheri wa makinya mao, riumagarĩro na icokero rĩao Mwathani, mareyonagĩra gĩkeno kĩa Jerusalemu, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Kĩũkie kũmarathima na kũmeka wega, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Mahinda maya nĩ ngwĩta secretary agĩtũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. No nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe cia wĩrĩa ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona ngucia kanitha Mwathani agocwo. Rũcinĩ rũrũ nĩ ngenetio nĩ Ngai tondũ nĩ akoretwo hamwe naniĩ na nĩ anjĩkĩte maũndũ mega na maũtugi. Maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ, wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake, hamwe na area dini witũ na kĩama kĩa PCC nĩ mũgwatĩtwo ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba. Mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa mũraona nĩ itũra rĩa Judea rĩratũtongoria, na nginya harĩa tũkinyĩte nĩ tũrathimĩtwo tondũ nĩ makoretwo mena maũndũ mega marateithia ngoro citũ, na nĩ tũra hope no mũgũthiĩ na mbere gwĩtũtungataga. Kiumia gĩũkĩte nĩkĩo gĩa Sunday school, na kwoguo kuma department ya Sunday school nĩ ratũririkania atĩ mũthenya wa kiumia tũgoka twĩharĩirie kũmũ support. Nĩ mũĩ nĩ makoragwo na wĩra mũnene mũno wa ciana citũ, na kwoguo mũgakĩritũhia mĩhuko nĩgetha tũnyitĩrĩre department ĩno ya ciana. Kuma na mwarimu wa kuma kũrĩ our evangelist nĩ tũraririkania atĩ andũ arĩa othe makaigĩrĩrwo mũko nĩ gũgakorwo na rehearsal kũrĩa St John Karura juma ya mweri 15 ũyũ wa 10, na nĩ mararirikania atĩ mũgakorwo mũkuĩte Bible, prayer book na indo iria ciothe ciendekanaga mũthenya ũcio, tondũ kĩigĩrĩro kĩa moko kĩ hakuhĩ mũno nĩ mweri 29 wa 10. Kwoguo mũndũ wothe ũrenda kũigĩrĩrwo moko aririkanio gũkũ na atarĩ gũkũ atĩ nĩ gũgakorwo na rehearsal mweri 15 juma ya mweri 15 kũrĩa St John Karura. Kuma Mothers Union Department our chair lady nĩ aratũririkania atĩ Jumatano ĩyo tũrorete mweri 5 wa 10 nĩ tũgacera itũra rĩa Judea wa Captain Faith Kinyanjui thaa 9, na atumia othe nĩ marorio mũtithie thutha wa service
nigetha kugia na mutaratara wa muthenya ucio. Andu aria marabatithio makaigirirwo moko muthenya wa mweri 29 ni murorio ni wa evangelist muoe fomu kuma kuri we kana kuma kuri secretary's office kuma muthenya wa rucio, na fomu icio ni ciagiriirwo gucokio by mweri 10 mweri uyu. Mundu wothe urabatithio na uraigirirwo moko ni oritio oe fomu kuma kuria wa secretary kuma muthenya wa rucio na icokio mbere ya mweri 10. Na wate andu aria maraigirirwo moko kiumia turorete kia mweri 9 ni magacemania na athuri a kanitha thaa 8 after the service. Thaa 8 mundu wothe uraigirirwo moko, wi muthuri wi mutumia wi mwana, ugoka thaa 8 muthenya wa mweri 9 Sunday turorete nigetha muonane na athuri a kanitha. Senior citizen service ni gakorwo ku kanitha-ini aramithi turorete thaa 4 cia rucini. Matura mothe ni marorio matithie thutha wa service. He basha haha yumite kuria diocese yugaga walking with the bishop, gutwarana na mubishop wito. Ni moi kanitha wa St James Cathedral kuria Kiambu ni wa momorirwo na ni ithue turaka kanitha ucio turi andu a diocese, na koguo o mundu ni arorio na gitio oe kandi ino ironda ciringi 1,000. Hena gakandi ke ha thiini, gakandi gaka ni ka mahoya. Koguo ugicokia kandi yaku, ugicokia bahasha, ndugucokia na kandi ino, ucokia na kandi ya mahoya na 1,000. Koguo ni murorio na gitio, please ono ngeremwo ni kuoya bahasha wone athuri na 1,000 no tukurathimwo twi hamwe. Madukani Fellowship Group anake acio matuinagira ha na atumia turaerwo ati kuri umwe wao urusite mwanake aretwo wa Ngaithe, na kwoguo ni magathie mahoya kwa wa Ngaithe kuria Gababa hakuhi na Abadea thaa 9 cia hwaini. Ni macakaya ma mwana wake uhurukite. Kwoguo Madukani Fellowship Jumaine ni mugathie kwa wa Ngaithe, na to Madukani Fellowship mundu wothe ungeigua ni akwenda kuma join magithie kuria Gababa muthenya ucio wa Jumaine magacamania kuo thaa 9 cia hwaini. Pastoral na ni rucio. Kwoguo fellowship ekuo rucio. Fellowship ya Madukani magathie kuria kwa wa Ngaithe rucio thaa 9 niguo ndiraririkanio. Pastoral and mission mutithie thutha wa service. Hena maundu mangi haha ni turerwo kuri andu mareita Neema Optician, na maratwira ati ni magoka haria Karura ka Nyongo dispensary Friday kuma thaa 4 nginya thaa 10 cia hwaini. Aiko wina thina wa maitho, ni urenda gucenjerio miwani, ni urenda gucekwo, ugagiuka haria Karura ka Nyongo dispensary. Check up yo ndikarihwo no macicio ni ugakiriha. Kwoguo aiko wina thina wa maitho wagithie haria Friday kuma thaa 4 nginya thaa 10. Kuma kuri group ireita Bypass Trans Company Limited, gwiciria andu aya ni aria madiraga na uhoro wa matatu
nĩ maroiga atĩ mena mawĩra ma stage clerks, na kwoguo to nĩ mathiaga ruti ngũrani ta Kiambu, Rwaka, Wangigĩ, Kikuyu, Karen, nĩ maroiga atĩ mũndũ wothe ũngĩenda wĩra wa stage agacemania nao kũrĩa Wangigĩ, St. Peters, ACK Ndũnyũ, nĩgetha eyandĩkithie na indo iria irendekana ciĩ haha: certificate ya gĩthomo basic, good conduct, kĩbandĩ gĩaku na passport 2. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda wĩra ũyũ, kĩmeithia gĩkĩ nĩ ngũcuria harĩa no ũthome makĩria. Kuma kũrĩ Kabete Women Group, Kabete Karura Women Group, he kĩmenyithia kiumĩte kũrĩ our chair lady Jane Kĩmotho. Nĩ tũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio Juma tũrorete mweri 8 gũkũ Karura Kanyũngũ Primary School thaa 2. Memba othe nĩ mũroria na gĩtĩo mũgatendi mũcemanio ũcio. Hena harambĩ haha twĩtĩirwo nĩ James Wachaga wa Njung'e, nĩ aratũcokeria ngatho nĩ harĩa twanyitanĩire nake rĩrĩa mahereirwo nĩ nyũmba yao, na nĩ aratũria na gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nyũmba ndĩarĩkire, na kwoguo mena harambĩ mũthenya wa mweri 9 kiumia tũrorete, tũgathiĩ tũnyitanĩre nao nĩgetha tũkĩmateithĩrĩrie kũrĩkia nyũmba ĩyo. Nĩ Chairman John Kamau wa Njogu. Family ya Robert Ng'ethe Karanja nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao John Njoroge Ng'ethe, kĩrĩa kĩronekanire thutha wa ndwari thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Kĩbiko Ngababa, hakuhĩ na kanitha wa ACK Emmanuel Church thaa 9 ũmũthĩ. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ handũ ha family George Njoroge Kĩbiko. Kuma kũrĩ mũndũ ũreĩta Anthony Njenga Kĩmani kana Zebu, na organizing committee nĩ maratwĩtĩra harambĩ mweri 9 wa 10 thaa 8 kũrĩa kwao mũciĩ hakuhĩ na Matuka, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mwanake wake Boniface Kĩmani Njenga ũrĩa ũrenda shilingi 250 na thaa ici kũrĩa Utawala Rehabilitation Center. Koguo nĩ tũĩ ũhoro wa rehab nĩ mũritũ, na kwoguo tũteithĩrĩrie mwana ũyũ witũ ũgwĩtwo Boniface Kĩmani Njenga, nĩ kũrĩa kwa Gĩtonga. He kĩngĩ haha, ithuĩ family ya mũtigaire Tiras Ngaithe Kanja nĩ twamũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Ngababa hakuhĩ na Aberdare ũmũthĩ mweri 2 thaa 9 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana witũ Tiras Ngaithe wa Kanja. Mathiko nĩ mũthenya wa gatatũ Wednesday mbĩrĩra-inĩ cia Kaburi ya Gathiga thaa 5. Mwathani aromũrathima mũkĩharĩria gũka. Ũhoro wa rehearsal ndwandĩkĩtwo haha, gwĩciria nĩ tũkũmenyithio nĩ thaa cigana nĩ our evangelist. Hena marũa ma Hana Wambui wa Kĩmani, na harĩ tũngĩ twariganĩra haha tareke ndĩcithome, ciandĩkirwo haha na karamu kodi gũcionete. Tũraririkania atĩ Jerusalem Cell Group nĩ magũthiĩ kwa nyina wa Wairimũ Mbaire ũmũthĩ thaa 11.
Jerusalem Cell Group nĩ magũcemania kwa nyina Irimo Mbaire ũmũthĩ thaa 11. Ithuĩ family ya Margaret Wanjikũ Mũngai wa Kang'ethe wa Mũrĩhia nĩ tũramwĩta na gĩtĩo mũke mũtũteithĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mwana wake ũrwarĩte ũretwo Gerald Mũngai ũrĩa ũrenda ciringi 500,000 na nĩ arathĩnjwo kũrĩa Kenyatta Hospital nĩ ũndũ wa hernia. Koguo nĩ tũrorio na gĩtĩo nĩ family ĩyo ya Mũngai tũnyitanĩre nao kwao mũciĩ nĩ kũrĩa Gababa hakuhĩ na Badea Guest House. Tũraririkanio nĩ family ya Mr. and Mrs. Mbogua Ngoye atĩ harambĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra ya mwana wake ũrĩa wĩna thĩna wa matũ nĩ ũmũthĩ harĩa kanitha-inĩ wa St. John Catholic Church Karura, na kwoguo nĩ tũĩ mena mbiru nene ya 2,600,000 marenda kũrĩci mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ithuĩ tũkũmateithĩrĩria nĩgetha mwana ũcio wao ahote gũthondekwo. Nĩ tũraririkania atĩ nĩ gũgakorwo na PCC meeting gũkũ kanitha-inĩ, nĩ athuri a kanitha, tũgakorwo na kĩama gĩa kanitha mũthenya wa Juma mweri 8 thaa 2:30. Marũa ma mũkuoya thutha wa service: Jane Mombi, Rose Thairo, Peter Kamau wa Hwaĩ, Hana Wambui wa Kĩmani, Mary Njenga, Samuel Kũng'ũ, Hana Gĩthuku, Jude Kinyanjui, Beth Kamau na Anthony Ngigi. Ũguo mwaro mũrathima tũgĩthiĩ na mbere na service. Ngo mũthĩ maũndũ maingĩhire mũno, ndĩraririkania atĩ ndinoria kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ageni? Twĩna ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ? Twĩna ũmwe harĩa, geithia andũ ũguo. Thengio nĩ gũtũcerera na ũkage kaingĩ. Mwathani agocwo. Arĩtwa njĩtagwo Joyfrey Luo Kĩarie, nyumĩte itũra rĩa Mũkũi na ndirĩ mũgeni, nĩ njũkĩte rĩngĩ no mũthĩ ndaheo ihinda rĩngĩ nĩ Mwathani. Ngai wa mwana August na coko mũrathima. Thank you. Na ũkage kaingĩ onawe ũterega gwĩtũgeithia na itobe kwa gĩtũgeithagia. Mahinda maya tũkũnyitanĩria maũndũ merĩ nĩ ũndũ wa tũigue kiugo kĩa Mwathani. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa namba 322 na no ruo tũkũrehe mũhothi naguo nĩgetha tũhe mũhunjia witũ kamweke kega ga gũtũhe kiugo. Tiguo tũrũgamei kwaya. Ũkĩmenyana na Jesũ ona wa mũmenya wa mumenya mokwenda
nake kuna ukione muthenya mweru wa mumenya na ukione tha ciake nyingi uhoreri miaka na gikuo ndugetigĩra wamenya Jesu wamumenya mukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamumenya ukimenye njĩra ciake nocio njega cia kwĩhokwo uheane ngumo gĩkeno gĩake kĩrathimo gĩake nakĩo wone kĩranĩ wamenya Jesu wamumenya ukione muthenya mweru ukione tha ciake nyingi uhoreri miaka yothe na gikuo ndugetigĩra umutware ukimenye njĩra ciake nĩcio njega cia kwĩhokwo uheane ngumo yake wamenya Jesu wamumenya ukione muthenya mweru Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai na rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, ndũganae ũgooci waku na mũndũ kana ũkanahe ngumo yaku mĩhianano Ngai. Mĩaraho ya ũmũthĩ tũkagũkũhe ngumo na ũgooci kuma mĩthithũ ya ngoro citũ Ngai, kuona atĩ we wĩ Ngai mũtũũrĩre-inĩ itũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa indo iria ciarehwo nĩ andũ aku. Kiruta wĩra waku Mwathani, twagũthitocithĩrie no cirathime. Nayo moko marĩa matambũrũkia nĩ getha makũrutĩre Ngai, twagũthaitha namo maririkane na ndũkanareke mage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani tondũ wa kiugo gĩaku, tũgĩikara thĩ nĩgetha tũkũigue Ngai. Twahoya warĩria o mũndũ na kũringana na ibataro rĩrĩa narĩo. Wĩtĩkĩre Mwathani kuoya ngumo na ũgooci kumana na kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo Grace Jerry wa Wandate, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ ngũigua ndĩkĩte mũno ndĩ mbere yanyu na mbere ya Area Dean. Wega mũno Area Dean nĩ tondũ wa kamweke gaka, na my brother King'oi. I don't take it for granted. Nĩ wega mũno itũra rĩa Judea nĩ tondũ ona inyuĩ wa kũhe kamweke gaka. Nĩ ndĩrathamĩire itũra rĩa Judea, rĩu ndĩ ũmwe wao. Acio mũkuonaga makĩrũga haha, rĩu ndĩ ũmwe wao, na Jesu nĩ atuĩkĩte wega. Ndungataga kanitha-inĩ wa Ndũnyũ, St. Peters, kũu nĩkuo Ngai atũhete ũhunjia, na nĩ tũmũgathaga nĩ tondũ wa mawĩko make. Nĩ tũrĩ na ciugo tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Danieli twathomerwo mũhari Danieli 10 mũhari wa mbere nginya wa 13, no emphasis ĩ mũhari wa 10, na twacoka twathomerwo Efeso 6, twathomerwo kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya ga 10, na emphasis kamũhari ga kerĩ. Na ũngĩrora ũhoro wa mathomo macio merĩ mararia ũhoro wa kũrũa mbara. Na mũthĩ nĩ tũiguĩte ciugo nyingĩ cia kũrũa mbara ikĩhĩtũka, na ti mbara ya mwĩrĩ na thakame, tondũ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame, tũrũaga mbara cia kĩroho. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩu mũthĩ tũgũthoma ũhoro wa kũrũa mbara cia kĩroho, ũmenye we wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũmenye kĩrĩa ũkoragwo nakĩo, na ũcoke ũgĩe na matharaita marĩa ũrĩkoragwo namo, nĩgetha mbara cia gũkora ũkahotaga kũhotana. Na reke ndĩmwĩre mbara ikoraga andũ othe, kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, no mũhaka ũkorwo nĩ mbara. Angĩkorwo wĩ mũhonoku, Saitani arehaga mbara mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ndũgaikare wega na Ngai. Wendo wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ ũkoragwo ithuĩ tũrĩ Akristiano, kana ithuĩ tũmenyanĩte nake, tũikare wega nake, tũikare ta mĩthiĩre yake, tũikare ta kwenda gwake, na tũikare ta ũrĩa kiugo gĩake kĩratwĩra tũikare. No tondũ Saitani nĩonaga arĩ ũru akorwo eika, nĩonaga ithuĩ tũrĩ etĩkie, kana ithuĩ tũrĩ andũ ahonoku, nĩonaga tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩikara ũrĩa Ngai endaga. Nĩkĩo nĩageragia gũtũrehera mbara mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha tũriganĩrwo nĩ rũgendo rũrĩa tuoire, twambĩrĩrie kũrũa mbara na twĩriganĩrwo na tũre na tũtuĩke andũ gũtarĩ. Na andũ acio angĩ arĩa matarĩ ahonoku, Saitani arehaga mbara mĩtũrĩre-inĩ yao nĩgetha matikamenye Mwathani, matikamwĩrirĩrie na matikende gũthiĩ mwena wake, nĩ tondũ wa ũrĩa mĩtũrĩre yao ĩgagaire. Na njuge o mũndũ wothe nĩ arĩ prone, kana mũndũ wothe no mũhaka arũithio mbara ici. Na ũngĩmenya atĩa nĩ ũrarũithio mbara cia kĩroho? Wa mbere nĩ tondũ wa magerio marĩa matũkoraga. Ũngĩthoma maandĩko rũgano rwa Ayubu 1, tuonaga Saitani akĩhoera Ayubu rũtha nĩgetha amũrũithie, kana nĩgetha amũgerie wĩtĩkio wake harĩa waikaire he Ngai. Na rĩmwe ona ithuĩ nĩ twĩkoraga twĩna mbara cia kĩroho, ti tondũ tũtioine na Ngai, na ti tondũ tũtirĩ ahonoku, na ti tondũ tũtimathaga ũthiũ wa Ngai, aca. Twĩkoraga twĩ thĩinĩ wa mbara icio nĩgetha wĩtĩkio witũ he Ngai ũgerio. Mwathani witũ arogocwo. Na rĩngĩ nĩ twĩkoraga tũrarũa mbara nĩ tondũ wa mehia maitũ, tũgakorwo twĩhĩtie, tũgakorwo tũtirĩ na conscience, tũtirĩ na roho wa gwĩcukĩra, kana tũtirĩ na conscience thĩinĩ witũ nĩ yakuire. Ũndũ ũngĩkora atĩ no kwĩhia ũrehia, na ndũraigua ũndũ ũgĩgũcirithia, wĩ under attack ya mbara ya kĩroho, tondũ thamiri yaku nĩ yakuire, kana thamiri yakwa ingĩkorwo ndiraigua ngĩkanio nĩ Roho Mũtheru rĩrĩa ndĩ mehia-inĩ, thamiri yakwa nĩ yakuire. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ wa kũmenya atĩ nĩ mbara tũrarũa nayo. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ ũngĩmenya atĩ nĩ ũrarũithio mbara nĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga, mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo ya mĩmitũko. Ũgoka ũkona mũrimũ ũyũ ndũrĩ ndawa, mũrimũ ũyũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka
we wi mundu kana matagitari kana uge waku kana mahinya mangi nduri hindi ungihota gwika nigetha murimu ucio kume ni iria citagwo terminal illnesses. Maundu macio ni mangi wikoraga ni bara i muturire-ini waku, na bara iyo ni ya gukugeria wihokeku waku he Ngai na na ya gukurora uria mwitainwo na Ngai waku, na ya gukurora ungikiririria ihinda rigana atia. Riu kumbe ni hari na maundu mokaga miturire-ini itu nigetha marore wihokeku witu he Ngai uhana atia. Tugukienda kwamba kumenya ithui twiya uthamaki-ini wa Ngai, no nyende wiyurie nie ndiyo wiyonaga wiyo ndi mwana wa Ngai, wi mwana wa Ngai na wi muteithiriria wa mundu na wi you are a devil's master. We wi mwathi wa ngoma. Ni wega muno ukiingira thiini wa bara ciothe ukamenyaga we wiu, ukamenyaga nie ndi mwana wa Ngai, na ndi mwana wa Ngai ri ndiwe kuhotwo ni taki. Ukamenyaga ndi muteithiriria wa mundu, na ndi muteithiriria wa mundu ri ni nguhota kuoya mwari wa ithe witu riria arua aremwo ni bara, ni nguhota kuoya muru wa ithe witu riria arua aremwo ni bara. Na ucoke umenye ati we you are a devil's master, we mwathi wa ngoma, ati wamira yehere hau ni kwehera, wamira itige kusema mucii waku ndikuusema ringi, wamira itige gusema biashara yaku ndikuusema ringi. Riria wamenya maundu macio matatu wi murui wa bara ni ukuhota kuhotana. Ni tukiri na matharaita maria tuhetwo ma kuruhota kuhotana bara, na itharaita ria mbere ni kuhuthira mwiri wothe, full body prayer. Ukihoya Ngai, tiga kuhoyaga Ngai winyitaniirie tari okanua tukarahoya. Ni wega kuhoyaga wambararitie moko maku na iguru, ukimukayagira, ukimuthathayagia wina ma na roho. Ungiciria thiini wa maandiko maria me Exodus kana Thama 17 kamuhari ga 11, hindi iria Musa oyaga moko make na iguru, uhotani ni wonekaga riria maruaga na Amaleki. Ni tuwi rugano ruu Musa riria bararagia moko make, uhotani ni wonekaga, mahotaga kuhota Amaleki, na riria maigaga thi makahotwo ni Amaleki. No ukorwo uhotani waku wi thiini wa kwambararia moko maku. Riria woka wambarariria Ngai moko maku, riria woka wa muthathaia wambararitie moko maku, no ukorwo uhotani wa mbariro urarua i moko-ini maku. Mwathani arogocwo. Uhotani wa mbara iria Musa aruaga yari thiini wa moko make. Ungirora thiini wa Joshua 6 kamuhari ka 20, uhotani wa mbara ya ciana cia Isiraeli wari thiini wa gukunguia Ngai na kumwambararia na kumugiriria na undu wa tunua twao. Riria mathiururukaga ruthingo rwa Jericho rwamomokire ni tondu wa kugiriria. No ukorwo riria wagoca Ngai umugiririe, ukimuthathaiyagia riria wamuhoya, ukimukenagirira na uhoro wa mugambo waku, no ukorwo hau niho hotani wa mbara yaku iri. O toguo wari thiini wa kuhotana, toguo ciana cia Isiraeli ciahotanire na undu wa kugiriria na gukunguia Ngai. Itharaita ria keri ni kumenya no wina hinya gatagati ka ngoma na gatagati ka araika Ngai. Ungiciria uhoro wa ngoma, riria mbere atanaikio guku thi ari muraika wa Ngai, aturaga kuu iguru agocaga Ngai. No riria ehirie na ngikararia Ngai ni ikirio nja. Guikio nja ni kuga ndari na hinya, kana mundu wina hinya no aikike nja? Ndari na hinya ona hanini, nikio aikikire nja. Na riu aikio nja ri gugituika ni kwari gwatigara na angi mena hinya, na nio araika na araika aria nene na gikundi giothe kia iguru. Acio makoragwo mabundithitio kurua, makoragwo monetio kurua bara. They are trained for war. Na kuri iguru kwa Ngai witu gutire na bara, gutire bara onere kwiruagwo tondu ni kuri thayo. Maturainitwo kurua nigetha maturuirira ithui. Mwathani arogocwo. Na matingiuka gukuruirira utemeta, no nginya we umenye gwita araika aria nene na gikundi giothe kia iguru na araika aria nini nigetha moke makuruirire bara.
riu kumbe uhuthagire itharaita riri namba 2 ria gwitaga araika na araika aria nene na gikundi giothe kia iguru riria wekora wi mbara-ini ndugetikire kurua tondu warua wi ika na mwiri na thakame ni ukuhotwo. Tugire Aefeso twirite mbara ino ti ya mwiri na thakame, na riria wa engage kana riria warua wina mwiri na thakame no kuhotwo, no riria weta gikundi kia araika tondu ni roho ni mekuhota kurua mbara icio na nduri hindi ukuhotwo ni tondu ni megukurwirira. Itharaita ria gatatu ni gukorwo na breakthrough mentality, gukorwo na meciria mati ni nguhota kuhotana. Ugathie mbara-ini ukimenyaga nie ndi muhotani. Tungikorwo na battlefield ha kana tungikorwo na kiharo kia mbara ri wingire wina guoya ukiugaga ithuĩ tukuhurwo tuthire ri ni ukuhotana mbara iyo. No riria waingira kiharo kiu wina ucamba ukiugaga ithuĩ ni ithuĩ turamahura, ithuĩ ni ithuĩ turainukio uhotani no nginya uri wona. Uguo ni taguo na ithuĩ akristiano twagirwo ni gukorwo tuikarite tukaikaraga twina uhotani thiini witu, tugakoragwo meciria maitu magitwira no tukuhotana. Mbara ici cioka cia miturire kana irurite atia kana ciakanite atia ni tukuhota gucihotana ni tondu uria twinake, uria tukuite, uria wi thiini witu ni munene na ni ahotaga gucihotana. Mwathani witu arogocwo na rikorwo no tugie na uhoro wa breakthrough mentality, tugakoragwo tuki approach maundu tukimenyaga ati ti theru no tugutwika ahotani. Undu ucio ungi wa kana itharaita riu ringi ni kumenya hinya wa anointing, the power of anointing. Ungiciria uhoro wa mutumia uria wauraga na rugano rwake turuonaga thiini wa Luka. Ungiciria uhoro wa mutumia ucio wauraga ahutirie gicuri kia nguo ya Jesu, na o mundu wothe ni angiahutirie gicuri na Jesu ndaigue, no tondu mutumia uyu ni akuranite hitho ya hinya uria wi thiini wa Jesu, akihutia gicuri no honio wake ukioneka. No ukorwo hinya wa uhonanio waku wi thiini wa gicuri kia ndungata iria Ngai aigite thiini wa nyumba yake. No ukorwo hinya wa uhonanio waku wi thiini wa anointing iria Ngai ekirite thiini waku. Tukuranage hinya uria wi thiini wa anointing. Mutumia uyu wauraga ni amenyete uhoro wa hinya wa anointing na akimenya ndekwira mundu eguthie hutio gicuri, na tondu hinya ucio wa uhonanio, hinya ucio wa anointing ni wari muoyo thiini wa Jesu ugikiruta wira muturire-ini wake. Ona ithuĩ riria twamenya twatauka na twatia hinya kana hinya uria wa aria maitiriirio maguta, riria twamenya na twatauka tariu twina mutungatiri muitiririe maguta, riria twamenya na twatauka hinya uria wi thiini wa ndungata ici cia Ngai ni urirutaga wira thiini wa miturire itu na ni turikoraga Ngai agitwika maundu mega. Undu ucio ungi wa gatano kana itharaita riria ringituma tuhote kurua mbara cia kiroho ni kwaga kwihia. Nduri hindi ungienda Ngai agwikire undu nawe nduraikara ta uria angienda tuikare. Mwathani arogocwo. No muhaka twambe twiguithanie nake, twambe tweherere mehia, twambe tutherio niwe na thakame yake, nigetha tuhote na ithuĩ kumwita na gwita gikundi kia iguru na gwita hinya wake nigetha uturuirire miturire-ini itu. Rekei endwa kwa thiini wa Mwathani twagage gutukania Ngai, twagage tuikarage turi andu atheru nigetha ona ithuĩ mbara iria iratukora thiini wa miturire itu Ngai witu akaiguaga tha na agatwikaga wa gututheria thiini witu. Undu ucio ungi wa gatandatu ni uhoro wa kumenya kwina hinya na wathani. Ndimurie kiuria, ngari ya Musaina ri na gakari kanini ga personal car ga thigari ri ni kwina hinya ni ya Musaina na ithai tiguo. Ngari ya Musaina wa mirora ina hinya, ina maguru manene, ina kibodi kiumu, ino ina hinya. Wacoka warora gakari kao ka thigari kanini ri kena authority. Ntonyita difference, kena authority. Na no kangihihinywo ngererea mahihinyaga gakambia kuriria king'ora. Ngari yo ya Musaina ni ikaga atia ni rugamaga na ndingikura hau karu kahinyite king'ora kiu
Kakama Salmon ĩrũgame. Ũguo na ithuĩ no taguo tũkoragwo na hinya. Rĩrĩa tuona ngoma mĩtũrĩre itũ, tuonaga ngoma tarĩ, tuonaga ngoma ena hinya, mũnene, tuonaga ngoma nene mũno, na tũkagĩa guoya twĩta Kristiano, tũkagĩa na ũhoro wa gwĩtigĩra mũno, tũkona ithuĩ tũtingĩhota kũrũa mbara iria ngoma aratũ engage. No rekei ndĩmwĩre, thĩinĩ witũ nĩ harĩ na ũhoti, tũrĩ na authority. Thĩinĩ wa Luka 10:19 twĩrĩtwo nĩ tũhete hinya na wathani wa kũrangĩrĩria maũndũ marĩa mothe maratũhinyĩrĩria. Ũngĩthoma Luka 10 nĩ ũkuona nĩ tũhetwo hinya ũcio na wathani. Rĩu ona tuona maũndũ me manene rĩ, tuona ngoma ta nene mũno rĩ, tũkamenyaga twĩna kĩ? Ithuĩ twĩna hinya na wathani. Ona kana nĩ moneke me manene atĩa, ona kana nĩ moke maritũ atĩa, tũkamenyaga nĩ tũrĩ na kĩ? Na wathani. Ũhoro witũ nĩ gũ-summon, ũhoro witũ nĩ kũmiugĩrĩria, ũhoro witũ nĩ kũmĩkũma na kũmuonagia ithuĩ twĩna wathani. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrĩhotaga kũgĩa na hinya na nĩ tũkũhotana mbara cia mĩtũrĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ kana itharaita rĩu rĩngĩ nĩ ũhoro wa kuoha na kuohorithia. Maandĩko ma Ngai matwĩrĩte kĩrĩa gĩothe tũkoha twĩ gũkũ thĩ, ona igũrũ nĩ gĩgeka atĩa? Nĩ gĩkohwo. Na kĩrĩa gĩothe tũkohorithia twĩ gũkũ thĩ, ona igũrũ nĩ gĩgeka atĩa? Nĩ gĩkohorithio. Na harĩ korwo no tũmenye thiri ĩno, tũkohaga marĩa tũrona matatwagĩrĩire na igũrũ makohwo. Na Ngai rekei ndĩmwĩre, Ngai ti mũrũ wa mũndũ nĩgetha ahenanie. Kiugo gĩothe kĩrĩa aragia, auga nĩ akoha kĩrĩa twauga, auga nĩ akoha kĩrĩa gĩothe gĩkohwo gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo. Gĩa na ũcamba ũcio wa kuohithagia. Nĩ ndohithia maroho mothe ma ngoma, nĩ ndohithia maroho mothe ma ngoma maroka kũnyarira ciana ciakwa, marĩa maranyarira biacara ciakwa. Gĩa na mũtugo ũcio wa kuohithagia, ũkohithagia marĩa ũrona matarĩ mega mũtũrĩre-inĩ waku, no kohorithagia marĩa ũrenda moke mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani nĩwe ũrathimanaga, ndohorithia irathimo ciothe njega ciumĩte moko-inĩ maku ciũke mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na rĩrĩa wagĩa na mũtugo wa kuohaga marĩa matarĩ mega na wa kuohorithia marĩa mega mũtũrĩre-inĩ waku, ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka mũhinyĩrĩrĩku kĩroho, na mbara ciothe nĩ ũrĩhotaga kũhotana. Ũndũ ũcio ũngĩ, itharaita rĩu rĩngĩ nĩ ũhoro wa kũhoya na thiomi. Ũngĩhota kũhoya, angĩkorwo nĩ ũhetwo hinya wa kwaria na thiomi, hũthagĩra ũkĩrũa mbara ciaku cia wĩtĩkio. Nĩ tondũ rĩrĩa waria na thiomi, ngoma ndĩmenyaga kwaria na thiomi, ngoma ndĩmenyaga ruga ya kwaria na thiomi. Rĩu rĩrĩa ũrahota kwaria na thiomi, rĩrĩa ũrahoya ũkĩaragia na thiomi, ngoma ndangĩtaũka nĩ atĩ ũrauga. Rĩu we ũraria na Ngai waku ũkĩohaga, ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ ũkwĩka, ngoma atekũmenya ũrĩa ũreka. Kumbe nĩ harĩ na hinya thĩinĩ wa kwaria na thiomi kana prayer language. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũnyita atmosphere, taking the atmosphere, kana kũnyita rĩera. Rĩera rĩrĩa tũikaraga nĩ rĩkoragwo rĩnyitĩtwo nĩ maroho matarĩ ma Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa tũthomeirwo rĩa Danieli, Danieli nĩ ahoire Ngai na agĩcokerio ihoya rĩake mũthenya wa mbere. O rĩrĩa tu wa kũhoya ihoya rĩake rĩgĩcokio, no waigua aikarire thikũ 21 ihoya rĩake rĩtarĩ rĩramũkinyĩrĩra. Nĩ tondũ ihoya rĩake kana icokio rĩake rĩanyitĩirwo rĩera-inĩ by the Persian kingdom. Maũndũ maitũ no ũkorwo makoragwo mohereirio na kũu rĩera-inĩ, na nĩ hakwa na nĩ haku we ũgĩe na ũhoro wa kũmenya gũtaũka, ũhoro wa kũbunjanga marĩera, ũhoro wa kũmenya kweheragia rĩera rĩrĩa rĩtarĩ rĩa Ngai ũgekagĩra rĩa Ngai. Na ũndũ wa kweheria rĩera rĩtarĩ rĩa Ngai nĩ ũhoro wa kũgoca na gũthathaiya Ngai. Rĩrĩa wagoca Ngai nama na ti therũ, rĩrĩa wagoca Ngai wĩrutĩire umĩte na ngoro thĩinĩ, twĩragwo rwĩmbo nĩ kĩhoti, rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega rũtarĩ na itherũ kĩringe ciao. Rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩrũina wega rũtarĩ na itherũ no rũringe ciama, ona cia kweheria ndaimono iria inyitĩte mahoya maku. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo wĩna ũcamba ũcio wa kwĩrekagĩrĩria he Ngai, ũkĩmũgoca, ũkĩmũthathaiya,
uhoro wa kunyitirwo mahoya maku ndunginyitĩka rĩngĩ. Uhoro ũngĩ thoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere kamuhari ga 16 kinya 23. Saũlũ rĩrĩa anyitagwo nĩ ngoma thũku ainagĩrwo nĩ Daudi. Daudi ahũraga kĩnanda gĩake, ngoma ĩyo thũku ĩgeka atĩa? Ĩkora. Ngoma thũku nĩ cingatagwo nĩ tondũ wa kũgoca Ngai. Rĩrĩa wakoma wĩ toro ĩkagĩra karwĩmbo ga kũgoca Ngai. Angĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria tũrwĩmbo hwainĩ, ĩkagĩra ga kũgoca Ngai. Tiga gũkoma na matũhũhũ meho matũhũhũ meho magũtũma ũigue toro nĩ woka. Komaga na rwĩmbo rũkũrehe roho wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba yaku, kana rũkũrehe roho wa Ngai thĩinĩ wa bedroom yaku, ona mũciĩ waku. Rĩrĩa wona maũndũ matirathiĩ wega rĩ, atumia, rĩrĩa tũinaga nyĩmbo cia gũtemana, tũtigage kũina cia gũtemana, rekei tũkainaga cia kũrehe roho wa Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa tweta roho wa Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, na ngoma iria thũku ci mĩciĩ-inĩ itũ, kana maũndũ ma tax marĩa ngoma atũharĩrĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ matigũkinyanĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ egũkorwo atũteithĩtie na hinya wake nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhoya kiugo kĩa Ngai. Kũhoya ũkĩhũthagĩra kiugo kĩa Ngai, praying God's word. Rĩrĩa wahoya ũkiugaga Ngai we nĩwe ugĩte atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara wambarĩrĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa ũkũgacĩra. Kaĩ gũtirĩ ũkũgacĩra? Rĩrĩa wahũthĩra kiugo gĩake, maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩte kiugo gĩake gũkĩra kĩ? Marĩtwa make. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa wahũthĩra kiugo kĩu gĩake atĩ we Ngai nĩwe ugĩte, ndirĩ ũru ngona, ona ndatuĩkania mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, thiarĩ na mũthĩgi waku nĩcio irĩkoragwo hamwe naniĩ. Na nĩma ona watuĩkania mũkuru ũcio hatirĩ ũru ũgũgũkora, nĩ tondũ thiarĩ na mũthĩgi wake nĩ irĩkoragwo ci hamwe nawe. Na ũhoro ũcio ũngĩ, ũhoro ũcio ũkũwona thĩinĩ wa Ahibirania 1:12 na Isaiah 55 kamuhari ga 11. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ kũhoya ũkĩhũthagĩra the name of Jesus and the blood of Jesus. Ũkĩhoya kana ũkĩrĩ wa mbara cia wĩtĩkio, rĩrĩa wagweta kiugo rĩtwa rĩa Jesu na thakame ya Jesu, icio nĩcio ihotaga kunanga na gũthũkangia na kũhukia maũndũ mothe ma ngoma. Rekei tũkĩrũa mbara citũ cia kĩroho na maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũkahũthagĩra kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ mau nĩmo matharaita marĩa me hinya mũno. Tũkahoyaga tũkĩhũthagĩra hinya kiugo kĩa Ngai, tũkahoyaga tũkĩhũthagĩra rĩtwa rĩa Jesu, tũkahoyaga tũkĩhũthagĩra thakame ya Jesu, na maũndũ marĩa mothe megũkorwo magĩũka gũtũ attack. Rĩrĩa maigua thakame ya Jesu na rĩrĩa maigua rĩtwa rĩa Jesu, nĩ marĩtuĩkaga ma kũharaganio, nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩtiria rĩtwa rĩa Jesu. Itharaita rĩu rĩngĩ na nĩrĩo rĩa mũico tũkũrĩona thĩinĩ wa Mathayo 13:25, Matthew chapter 13:25, na nĩrĩo ithaa rĩa kũhoya, strategic timing. Rĩrĩa Kristiano twamenya thiri ya kũhoya, ithaa rĩrĩa rĩrĩo, ti ũru kũhoya mathaa mothe, mahinda mothe, twĩrĩtwo tũhoe tũtegũtigithĩria, no nĩ harĩ na ithaa rĩrĩa rĩhoyagwo, ithaa rĩrĩa rĩtagwo silent hour. Ithaa rĩu rĩrĩa kwĩ ũkiri mũingĩ mũno, kuma thaa 6 nginya thaa 9 cia ũtukũ, rĩrĩa kwĩ ũkiri mũingĩ, ihinda rĩu nĩrĩo ngoma ikoragwo ikĩruta wĩra wacio. Nĩguo ũkoraga nĩkuo kwĩ andũ aingĩ, nĩkuo maitagwo ũtukũ, nĩguo andũ aingĩ mekoraga na maũndũ maritũ, arĩa yani nĩguo ũkorwo na maũndũ maritũ ithaa rĩu silent hour, nĩguo ũkorwo na maũndũ maritũ, na nĩguo mbara nyingĩ irũagwo mũno ihinda rĩu. Na ithuĩ tũngĩtaũkwo atĩ ithaa rĩu nĩrĩo roho wa Ngai ũkoragwo ũkĩruta wĩra mũno, silent hour, rĩrĩa ngoma iraruta wĩra wacio rĩ, na rĩrĩa arogi mararuta wĩra wao mahinda macio rĩ, reke na ithuĩ tũkoragwo twĩiguĩte ihinda rĩu. Tũtigakorwo tũhobanĩirio nĩ toro, tũtigakorwo ithuĩ wĩra witũ no gũkoma tũkeiguo rũcinĩ. Rekei ihinda rĩrĩ, strategic timing, tũgakoragwo tũkĩhoya ithaa rĩrĩ, silent hour,
tondu ithaa riri nirio maundu mohokaga ni mangoma no iko ikiruta mawira macio no na wahoi Ngai ihinda riri nio makoragwo makiohorithia maundu mao na ihinda riri nirio rikoragwo breakthrough ikioneka thiini wa miturire itu rekei twimenyerie kuhoyaga ihinda riria Ngai witu atwamureire nima ni turihoya mahinda maya mangi no ihinda riu ria kung'ang'ana ni tondu ni ihinda ria kwiyuma ihinda riu nirio bara citu ihotanaga na riria ngoma ciatua gukurehera maundu ciakora ni wiiguite uri burokaga maundu macio na nduri hindi bara igagukora thiini wa muturire waku kana wana ya gukora no irikoraga wiiguite na ni urahota kuhotana maundu maria twathoma wa mbere ni tuhoyage tuhuthirite mwiri witu wothe full body prayer engage mwiri waku wothe oyaga moko maku na iguru tikaga gwitigira mundu undu wa keri send out the host ugatumaga itaria iguru tumaga araika makuruwirire Ngai ndagwita ndaguthaitha unjitanire na iguru nigetha undumire araika aku nigetha mahotanire bara eno undu wa gatatu tugathiaga twino saba wa kumenya ati ithue turi makiria mahotani undu wa kana ni kumenya gutia maguta undu wa gatano ni kumenya ati tutingihota kuhotana bara citu twina mehia twiyume mehia na tume mehia-ini undu ucio ungi ni kumenya hinya wa kuoha na kuohorithia tukamenyaga ati ni tukuhota kuoha na ni tukahota kuohorithia indo miturire-ini itu iria turabatara nicio undu ucio ungi ni uhoro wa kwaria na thiomi tungihota kwaria nacio tukaragia nacio ni tondu ngoma ndamenyaga language iyo ya kwaria na thiomi undu ucio ungi ni uhoro wa kuoya atmosphere uhoro wa kutheria riera na undu wa kugoca Ngai na kumuthathayagia undu ucio ungi ni uhoro wa kuhoya tuhuthirite kiugo kia Ngai riria wahoya nama wahuthira kiugo kia Ngai ni ahiuha gukihingia ni tondu we ni mwihokeku undu ucio ungi ni kuhuthira thakame ya Jesu na hinya wa ritwa ria Jesu na undu ucio ungi na niguo wa muico ni uhoro wa kuhoya ithaa riria ritagwo silent hour kana ithaa riria ria ukiri-ini muno na tweka maundu macio mothe Ngai witu ni ari twikaga wa gutuhotanira bara citu na tukamenyaga ati ithue turi makiria matoria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ wega nĩ gũtũhe ciugo cia bata na cia hinya maũndũ macio 11 nĩ tũkũmarũmĩrĩra o tuge o ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa twĩrire haha atĩ kĩrĩkĩrĩro nĩkĩo kĩna bata no ti kĩambĩrĩra mahinda maya nĩ ngwĩta mũtungatĩri nake atwarithie hau hangĩ na mbere. Mwathani arogocwo muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno na wa goro njiguaga ukirwo ati mahindi gutikoragwo na andu aingi acio moima ageni kana moima andu a mahindi moima andu a mahindi uguo ni kuonania mahindi kwina ashirika ingi kana
Judea twina ashirika ingĩ na twina ashirika goro, na nĩ wega mũno tondũ inyuĩ mũroigire mũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, na tondũ nĩwe rakĩrĩ ngurubu itũ ya mũthia, ithe mũtiona ũrĩa mũthenya wao wakorwo wĩ mũthaka, na ũmũthĩ moima na upako mekũinaga nyĩmbo tũtarĩ twaigua, rĩu mekugĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtũinainia, na no wega tondũ nĩ mwaruta wĩra mwega mũno, na twagĩa na balance njega, twagĩa na gender balance, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, na nĩ muona ũrĩa twĩna iheo cia goro cingĩmenyererwo wega, twĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ithuĩ twehera kanitha ũyũ ndũkaga kĩ, ndũkaga andũ a kũũtirĩrĩra. Koguo andũ a Mahĩndĩ, thank you very very much, Mwathani amũrathime na amwĩke wega, na ithuothe njuge ũyũ ũkoretwo wĩ mwaka wa goro, tondũ andũ a Jerusalem ngwĩciria nĩo mambĩrĩirie nĩguo, na magĩset pace, na pace ĩyo nĩ twatwarana nayo nginya twakinyia mũthia, na mwaka ũcio wothe kanitha witũ ũkoretwo wĩna mũthithũ thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩa Ngai, na nĩ tũkoretwo tũkinyĩra andũ aingĩ mũno na tũkamahe irio, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ wĩheani mũnene mũno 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 gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩritũ mũno rĩrĩa tũrathiĩra, no Ngai no mwĩhokeku tondũ nĩ agĩtũtungatĩte. Koguo Mahĩndĩ, we salute you. Na nĩ ngwenda kũria mũndũ ũrĩa ikaraga studio, rwĩmbo rũu rũinwo nĩ andũ a Mahĩndĩ ũtũheage kaingĩ, tũkwenda kũrũina nginya tũrũmenye, kana inyuĩ mũtinaigua rĩu na ciugo cia goro, twĩtĩkĩre tũkagĩrĩrwo tũkainĩra tũkagoca Ngai naruo tondũ nĩ rwĩmbo rwĩna ciugo cia goro mũno mũno. Finally, mũthenya wa rehearsal nĩ mweri 15 na tugakorwo Karura tondũ nĩkuo tukaiganĩrĩra moko mũthenya wa mweri 29, koguo andũ magĩkagĩra rehearsal kũrĩa marĩ, na nderwo nĩ mũhunjia nĩ thaa 3. Candidates othe magakorwo makinyĩte Karura thaa 3. Mũthenya wa Sunday andũ arĩa marabatithio na arĩa maraigĩrĩrwo moko othe nĩ makonwo nĩ athuri. Kĩbatithio kĩrĩa twĩnakĩo tukabatithania mweri 16, no tũtikabatithia ciana, tukabatithia andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ kĩrathi. Koguo ngoro wĩna mwana ndũgatinde ũgĩthumbũra athuri, horeria ngoro ũnjeterere, nĩngakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa tukabatithia ciana, no arĩa makoretwo magĩthiĩ kĩrathi nĩ tukamabatithia hĩndĩ ĩyo. Nĩ twatwarana wega. Finally, andũ metĩkĩre kuoya kandi cia NHIF, tondũ kandi cia NHIF andũ mareheirwo nginya mĩrango-inĩ yao na magĩka atĩa, na magĩpuza. Wakorwo ndũrĩ watuĩka registered member wa NHIF, twĩtĩkĩre tuoye kandi, tondũ kandi icio onogo itikũrĩha thibitarĩ kũndũ kũnene, na tũtirĩhaga tondũ nĩ tũkũrwara, no tũrĩhaga nĩ ũndũ wa ũtukũ mũru, kana tiguo? Twĩtĩkĩre o mũndũ ũtarĩ nayo athiĩ one andũ arĩa moithagia, woria nĩ ũkwĩrwo, nĩgetha at least kandi ĩyo ĩgagũtindĩka hanini tu, na ithuĩ angĩ tũgoka tũgagũtindĩka kĩ hau hangĩ, na gwĩ kũmwe na aruta wĩra ũgakora mũndũ nĩ akoma thibitarĩ na nĩ oima na ndarĩ kĩndũ arĩha. Kũndũ ũguo nĩ wega tũtuĩke encouraged ona ithuĩ kuoya kandi cia NHIF. Twĩ hamwe? Maũndũ mau mothe githĩ to maitũ, tũtanakinya igũrũ ma gũkũ thĩ no mũhaka tũhingie. Koguo ona tũgĩthiaga igũrũ tũkĩmenyerere ona ma gũkũ thĩ twĩke na twĩkage marĩa magĩrĩire. Grace, thank you very much nĩ ũndũ wa gũtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ, tumeshukuru sana na karibu sana. Rĩu nĩ mũkristiano witũ thĩinĩ wa itũra rĩa Macedonia, tũkũmenya kana nĩ ekũheo kandi kana nĩ ekwamba kũhũrwo ndarubini amenyekane wega kana gũikara atĩa, na nĩ twakena handũ-inĩ ha kanitha witũ wa St. Mark's twara ngeithi citũ cia wendo kanitha-inĩ wa St. Peter's kũrĩa Ndũnyũ kũrĩa ũtungataga. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ ũyũ ũkoretwo wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twahingũrire mwaka ũyũ Januari 1, na Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgereire kũndũ kwĩna mũiyũro wa maĩ, kũndũ kũngĩ tũkagerera mwaki-inĩ, no tũtihĩte kana tũkarindanio tondũ we nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thengio Mwathani nĩ ũndũ ithe witũ wa matu-inĩ wa cell group citũ ciothe, nĩ ũndũ ũrĩa makoretwo participate na njĩra nene mũno na kwĩrutĩra kũnene mũno na kwĩheana, makaheana mahinda mao,
makaheana utungata wao Mwathani, ona makaheana indo ciao nigetha cingire thiini wa ikumbi riaku ritungate andu angi Mwathani aria mabataire. Twakuhoya nigetha mundu wothe utamburukitie guoko gwake mwaka-ini uyu akarathimana na njira imwe na ingi, kigongona kia matu-ini uria kia igongona riria arutite rimwariririe, na nigetha ithe witu wa matu-ini ithuothe tutuike a kurathimwo niwe. Twagiguthaitha nigetha uthii ukiakaga cell groups citu no giciikagira hinya nigetha tuhotage gugutungatira na njira ya gwethagwo na mahinda ma kugomana hamwe nigetha tukahoyaga twi hamwe na tukongagirirwo hinya. Thengiu ni tondu wa muthenya wa umuthi kiumbe gutuhe cell itu ya muthia ya Judea. Ni wega Ngai ni tondu uria wa mahumba riri, ni wega Mwathani tondu ona angikorwo ni meiraga makoneka ta mari anyinyi, Mwathani ni wega ucithia o toria wega ucithirie na Daudi ariwe wari munini muno thiini wa mucii wa Jesse. Ngai ukirugama unene waku ukionekana, kimarathime no thie na mbere na kumeka wega. Na Mwathani waturirikania uhoro wa mbara iria turi thiini wayo ya kiroho, na ni waturirikania uhoro wa kuyoha matharaita mothe nigetha tuhotage kurugama mbara-ini. Gitue moko-ini maku, ona riu twaingira mweri wa Oktoba ni tukwenda kuneana moko-ini maku nigetha Ngai utuike wa guikarania hamwe na ithui, utuike mukinyaniria wa iroto na cioneki citu kuria guothe Mwathani tukoretwo tugiguthaitha na ihoya riothe turugamitie mweri-ini uyu ona mieri iri ihitukite. Reke utuike mweri wa kirathimo, utuike mweri wa gucemania na ithui, utuike mweri wa gutunyamarura na gutuhe gikeno ona gutuhe ngwataniro. Nitugwetereire Mwathani na nituretikia ati wi hamwe na ithui. Gutire itharaita ria mbara rithondeketwo ria gutukirira ririgia no hotani wira-ini wario. Baba, tukwenda kwigwatira kiugo giaku Ngai kiria kiratwira ati mbara ino ti itu, we niwe uguturuirira. Tuteithie kwinyihia rungu rwa guoko gwaku Mwathani nigetha murui mbara munene uturuirire. We declare ati ithui twi makiria ma hotani ni tondu wa uria watwendire. Giikaranie hamwe na ithui, uturathime na utwike wega o thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Muriu na ria Ngai Roho Mutheru. Na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete onake muru wake Jesu Kristo, nakio kirathimo kia Ngai ithe witu mwene hinya wothe na kia Ngai Muriu na kia Ngai Roho Mutheru kirogia na ithui na gituranie na ithui ithuothe kumagia riu nginya hindi ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyue, roria igoro cianyu na iguru. Kuria uteithio witu umaga Ngai arociona na atwike wega tondu we ni mwihokeku riu ona tene na tene. Amen. Thank you very much. Ma nĩ mahinda tũkũina ningĩ rwĩmbo rwa kuuma, rwĩmbo 320.